Nĩ aikari a matura ma Mũrindũko na Togonya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa macemanĩtie harĩa ndaraca yao ĩrĩkĩtie gũkuo nĩ maĩ ma mũiyũro kumana na rũĩ-inĩ rwa Kiĩ. Gũkinyĩra wobici ya MCA wa wodi ĩno na nĩguo maheo kĩhonia kĩa ndaraca ĩno, ĩndĩ matikoretwo makĩona ũteithio woreria wona mbura yakĩa. Rĩu nĩ ndaraca ĩno tũrauga tũrorerwo nĩ mũtongoria witũ tondũ yakirwo na ĩtĩnani na mĩeri 3 nĩyo nĩ yakua andũ ciana ona itingĩbĩtũka gũthiĩ cukuru. Mehĩtĩte atĩ maiya gũthiĩ igoti-inĩ nĩ kũimwo mamwe ma ihoto ciao na iria ikuruhanagia mathomo na ũkui mwena ũyũ wake na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya ikinya rĩa gũkorwo tũkĩthiĩ gũtwara cira ĩno igoti-inĩ. Ndaraca ya nũkorwo ĩgakorwo na cuma kari ĩkĩrwe pillars na ĩkorwo ĩgĩkĩrwa cuma cia kũmenyita iria ciagĩrĩrĩte. Aikaria maugĩte atĩ makoretwo magĩtigwo hatĩka-inĩ nene nĩ kwaga ndaraca ĩno, kuona atĩ kiumia kĩhetũku rũĩ rũrũ nĩ rwakuire mũndũ ũmwe na ũrĩa wageragia kũringa akĩhetũka ndaraca-inĩ ĩno. Ndaraca ĩno yabati njega ona ũrĩa mũramĩona ti njega onayo ĩna mathĩna maingĩ mũno. Hapa kuna mũndũ erĩgĩte kũgwa akavunjika mguu ũngĩ aragwĩte obo ena mathĩna onake ona ti mũbori ũkĩrema ũcio nĩ ũngĩ akuĩte. Maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana na gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ makĩria rĩrĩa maraingĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Na ndaraca ĩno nĩ ĩcokete gũkorwo ina mathĩna abuta ya mbura kuura tondũ ĩtĩngĩringĩka tondũ nĩ momoku na nĩyo ĩratũmire mwanake witũ atwarwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonya Mũrindũko kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.